Musyoka akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũhothithia mbeca kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Andrews Kagwa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie gavana wa kaunti ĩyo George Natembea etikire gutongoria muigi wa mwena ũcio unyite mbaru President Dagĩtarĩ William Ruto, agĩteanĩria ũgunio wothe ũngiumana na gũthiĩ na mbere kwa muigi wa mwena ũcio kunyita mbaru mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Mũmbi wa Chege na ndeto ĩno. President William Ruto na munini wa Rigathi Gachagua nĩ makoretwo makĩrĩirie thabarĩ cia mahinda kwa mahinda ciĩgiĩ ũkũria gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro, ũndũ ũrĩa hihi ũngĩtaũrwo ta igeria rĩa kũmatha ũnyiti mbaru kuma mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mũthĩ munini wa president agĩkinyia kaunti-inĩ ya Trans Nzoia hamwe na atongoria angĩ kuma gĩcigo gĩkĩ igongona-inĩ rĩa kũhothithia mbeca kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Andrews Kagwa. Yale maneno tunaambia rais, watu wa Murang'a wanamwambia, watu wa Tharaka Nithi wanamwambia, watu wa Turkana wanamwambia, watu ya Mombasa wanamwambia, watu ya wapi, and the government resources are limited. So ila ambaye wanaweza kutufanyia tunafanya nini? Tunashukuru. Zile sheria ambazo nimeleta za afya ni kuhakikisha ya kwamba wewe Mkenya, ile hospitali iko karibu na wewe, ukienda unapata mhudumu wa afya, unapata dawa na unapata vifaa vya kuhudumia. Ile na waomba ndugu zangu wa Trans Nzoia, tushikane tuwe kitu kimoja. Neno ari kaunti ngwatanĩro ya Azimio yerahire unyiti mbaru na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Gachagua nĩoire mweke ũyũ kuha mũingĩ, akĩũria Governor George Natembea wena mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ metikĩre kũgarũrĩra ũteti wao mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. And Bwana Natembea, come, we work together. We have worked with you before. You are government, you understand government like the back of your hand. You know how useful it is to be in government. Please lead the people of Trans Nzoia into government so that they can get a lot of development, they can get services from the government. Kũringana na Gachagua, ino noyo njĩra ya gũtigĩrĩra kaunti ĩno nĩ yateithĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akĩagĩra kĩene mawega mothe mangiumana nao gũkinyĩrĩria kũnyita mbaru mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Sasa hesabu gani mnafanya watu wa Trans Nzoia? What calculation do you do? I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mujipange nyuma ya hivi viongozi wenu, mujipange nyuma ya William Ruto na muunganishe Western so that ikuje ungane with the rest of Kenya. Pale Mlima Kenya tumeunganisha. Ciĩgiĩ mathomo ma junior secondary, munini wa president oregi nĩ arutĩire mũkana wa gũbuta arutani anene arĩa maraingata arutwo nĩ kwaga uniform kana desk, akĩũria bunge ya bũrũri ĩteithie harĩ gũkũrana arĩa maragarara mawatho. Sijui kama ni pamba ameweka kwa masikio ama ni iko shida gani. Mambo ya JSS, mwalimu asifukuse mtoto ati mambo ya uniform na mambo ya dawati. Wewe mwalimu ukifukuza mtoto wa JSS, kabla afike nyumbani wewe utakuwa umetangulia. Na tunataka wabunge wale wa National Assembly watusaidie to monitor what these teachers are doing and tell us. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athiĩte na mbere na icera rĩake rĩa kuha ũnyiti mbaru kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũmũthĩ akĩamba hema kaunti-inĩ ya Meru. Kalonzo ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ kĩhĩri gĩa atongoria arĩa megiritanagia na ngwatanĩro ya Azimio nĩoire mweke ũyũ gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, akĩhĩta kũgitĩra mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ugĩte akirie kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũcirithania mũnene nĩ thirikari ya President Dagĩtarĩ William Ruto. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi na ici makĩria. Icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kaunti-inĩ ya Meru. Ũmũthĩ Kalonzo agĩtwarithia na mbere icera rĩake rĩa kuha ũnyiti mbaru kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya irathĩro. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ĩronania meharĩria ma tene ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kalonzo hamwe na kĩhĩri kĩa atongoria arĩa megiritanagia na ngwatanĩro ya Azimio maitĩka kwarũka thirikari na miena yothe, makiuga nĩremereirwo nĩ wĩra wayo wa gũtungatĩra mũingĩ. Kila kitu imetoka bottom imeenda wapi? Up. Na sisi tunaanza kuambia waambie wa Kenya ukweli. Sababu what has been happening now is totally turning Kenya into a lying nation. Sisi ni wale watu walikuwa wanasema dhuraku kumera na ile hiyo ni kumaanisha dhuraku ni siafu.
Saa hii ile kitu iko dhuraku kwa maisha yetu ni mashida na kilio. Atongoria no magwetete thirikari ya Kenya Kwanza ta thirikari yorotereirie kuhahama kihoto na wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania riu makihita kugitira ruhonge ruru na makiria mucirithania munene Martha Koome na njira ciothe. Chief Justice Martha Koome ni mtoto wa Meru. Ni kweli si kweli? Wengine wanasema ni kama wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Sekuru, mpaka Meru, Mutindo, hiyo yote Kakoromoni. Ile itatusaidia ni sisi tushikane pamoja, tukiwa wa Kenya, tujikomboe kama vile hili kanisa ilishikana na freedom fighters wakasema enough is enough. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mimi na Wamalwa na ile timu ingine ya Azimio tubadilishe Kenya ipate nafuu. Matua matiganite ma thirikari makamenererio ta matua ma kunyamaria Kenya na kumarituheria muturire. Kwa muhiano thirikari ikiorotwo kumana na kuongerereka kwa thogora wa indo, kuongerereka kwa marĩhi ma bithi ya thukuru wa sekondari, gatagati ka maundu mangi. Wakasema mama mboga, watu wa chini, boda boda, mambo yenu mtainuliwa, mtoke bottom mupelekwe wapi? Up. Ile kitu tu imeenda up. Sio mama mboga, sio boda boda, ni ushuru wa zakati. Sasa huko kwetu kina mama walikuwa nasema ameingia kwa roho, sijui kwa matumbo, sijui kwa maini, lakini sasa tumejua hatujui. Niki gĩikaro gĩkĩ no kĩhũthĩkĩte ta kambe ya kũhũrĩra ndebe Kalonzo Musyoka gũkanaiũkia matamu ma wathani mwaka-inĩ wa 2027 kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Eugene Wamalwa, Peter Munya na Karo Karugo makĩũria ngwatanĩro ya Azimio gũkanatigĩrĩra Kalonzo nĩyo karirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno. The party leader of PNU now, the governor Munya. Tutafanya, the easiest thing for me to do as wiper is to do an alliance with PNU. Easy, because you've been there before. Wale wanataka kuweka divide sisi kama Azimio wawache hiyo agenda. Na mimi naambia watu wa Mendi muache hiyo. Azimio sio imefanyika hivi, hawa wameenda na hakuna kitu kama hiyo. Sisi tumesema bwana Zakayo na ushuru wake aende asiende. Mko tayari tumhamishe? Hii ndio timu inaenda kuhamisha Zakayo 2027. Umeona bwana Kalonzo? Umeona bwana Munya? Hadi ni Kameme TV letorako ni Bataru wa Mwagi. Kũgena kuo family makiria ma 50 itigĩtwo itarĩ na wĩikaro itũũra-inĩ rĩa Southland mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi thutha wa mĩciĩ yao kũhĩa hwaĩ wa ira. Mwaki ũyũ ũratuthũkire hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe kũrĩa aikaria aya maratigirwo rĩu magĩtara hathara nene thutha wa indo ciao ciothe kũhĩa, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarire mwaki-inĩ ũyũ. Aikaria nĩ matetete makiuga ona thengia wa gũkorwo mahĩrĩirwo gũtirĩ ũteithio makoretwo mamũkĩrĩte nginyanagia na rĩu. Nyambura wa Wakĩrumba na riboti ĩno. Ketandatu kuma mwaki uria woragirie andũ ana itũũra-inĩ rĩa Southland Lang'ata, mwaki ũngĩ nĩ ũratuthukirie hwaĩ mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe na gũtiga aikaria itũũra rĩrĩ magĩtara hathara nene. Mwaki ũyũ ũratigire famĩlĩ makĩria ma 50 itarĩ na ũikaro thutha wa gũcina mĩciĩ yao mbere ya thima mwaki mauhoretie kũrĩ indo nyingĩ irakoretwo ciathũkagio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Kwa kasi zaidi kwa sababu hata watu waliokuwa karibu walishindwa kuzima moto na ikaenea kwa nguvu zaidi na ikasababisha vitu mingi sana ikapotea hapa. Nyumba zikaungua, mali ikapotea, mali ya mamilioni ya pesa ikapotea. Kabidi watu walala nje na wakahangaika sana. Family ici congiririo kurara heho-inĩ amu matirarĩ na wiki thutha wa mĩciĩ yao kũhĩa, rĩu makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria na kũmathomithia njĩra cia kũhoria mwaki, makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere itũũra rĩrĩ kũhobanirio nĩ mwaki. Zaidi kwa serikali tafadhali ifikiri mambo ya ichukue jukumu ya kufundisha watu kuhusu utumiaji wa moto. Hivyo ndio mimi ningeomba tafadhali serikali isikie, pengine shirikiana na serikali ya county ama serikali kubwa, national government washirikiane waweze kujua ndio watafundisha watu kuhusu utumiaji wa moto. Pengine hizo gas na ama kujikinga na njia yote ya moto. Hiyo ndio ningeomba zaidi. Kwa sababu hapa kwa kusema kweli moto imetuangamiza, lakini hakuna mtu yote alikufa. Thengia ya hathara iria matũngĩtio nĩ mwaki ũyũ, matigari ma nyũmba ciao ta mabati nĩ mairwo na thutha ũcio kwĩyumĩria andũ marauga mũgũnda ũrĩa andũ aya makĩte ni wao. Wamama kama sisi tukupata nafasi ya kurokota hiyo mabati
tulikuta hawa watu wako na nguvu acharogota. Tukibaki hivyo inakuja mtu anakuja anajenga hiyo kawaja yako na una mahali ya kujisaidia, unajisaidia na hiyo kawaja, kanakuja kanajengwa ni wengine juu wako na nguvu na wewe una nguvu. Jiji kichomeka hivi kuna na watu wanakuanga na interest, na interest yao ni kubwa sana. Leo inaweza chomeka hivyo and then mtu anasema hapa ni kwake. So the moment anasema hapo ni kwake, sisi hatuna nguvu ya kubishana na yeye. Pia kuna ofisi ambayo anaenda. Aikaria yana morite thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene kurutithania wira na kutuithania mashira ma migunda ino na oho gutangikagira mitino ya mwaki na njira ya naihenya. Kama serikali inaweza patiana support hata kwa mabati kama 5, mabati 10, kila mtu ataridhika tu, at least arudishe mali pake, mali ambapo alikuwa. Jua pale ambapo anatafuta mapeni na pale analisha watoto na analea watoto ama anasomeshia watoto hapo. Giri Fotera, Kameme TV, jitagwo Nyambura wa Kiruba. Mukana ni uruteirwo onjoria haria maratwarithia na mbere mihango ya kuheana motungata ma nyumba cia gendi cia Airbnb matari na marua maria magiriire, thirikari ikiranira kung'ethanira nao kiwatho. Kuringana na murugamiriri munene ruhonge-ini rwa Tourism Regulatory Authority Norbert Talam, ukinyaniria riu onjoria matanyihire 8,000 nio marikitie kwiyandikithia, ona gutuika kuri na onjoria angi makuhiririe 50,000 matari maretikira kuhingia watho ucio. Wambui wa Njuguna na ndeto ino makiria. Ruhonge rwa TRA ruria ruri na wigiririki wa kuramata mikawa o undu umwe na nyumba cia gendi iria ni hamwe na Airbnb rugite muriugo wa kuhitana na aria maratwarithia na mbere biacara icio matari na marua maria magiriire ni irathie na mbere kona ciothe cia bururi. Kuringana na murugamiriri munene ruhonge-ini ruru Norbert Talam, ukinyiria riu onjoria 8,000 nio mandikithitie biacara ciao na makaheo marua ni thirikari, kuria namba ya aria mateyandikithitie irugameire makiria ma 50,000. Just know your days are numbered and we are coming for you. Please stop operating an illegal business. We are here to support you. Register with us. Once you register, we'll license you, and once we license you, you will be having every right to do your business. Talam augite mari maitho kung'ethanira na aria marathie mugaru na watho, agikinyiriria ati kwiyandikithia kuu gugukorwo gugiteithiriria ugitiri wa kuigana kuri andu aria mekinyagia nyumba-ini icio. We are anticipating to register in the next 1 to 2 months around 20 to 25,000. And the entire participant in this sector, as far as these short-term accommodation facilities are concerned, we are talking to the region of 40 to 50,000. Thengia noguo utonga ruhonge-ini rwa ugendi ni utanyitwo kwambatira kungikinya onjoria cio ni megwitikira kwiyandikithia. If there are certain touristic attractions that may require roads for them to be accessed, or may require water, or may require electricity, then we shall be able to reach out to the relevant government ministries that will come and offer that, so that whatever touristic attraction you have is opened up for the world to be able to see. Atongoria aya maritie mari kaunti-ini ya Murang'a hindi ya gutuga ene mikawa matiganite kuma gicigo-ini kia Mount Kenya kuria meraniire kuheana mathomo kuri onjoria nyumba-ini cia Airbnb megemaine na mirutire ya wira. Sisi kama Nocras Group of Hotels tuna offer different activities kama water sports, tuna offer ziplining, tuna offer accommodation and conferencing. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. O ringi mwirori mwende njitikiria tobe tuthumurio hanini ndugathii uri mutambo hamu ni ndiracokereria na mangi.